na ruru we mwene wega utuhe. Baba mwega tikwagirira gwitu ona kana guthira. Baba mwega Ngai ti ati ni uria ithuĩ tũĩ mũno gwĩka maũndũ atĩ nĩkĩo twĩ muoyo rũcinĩ. Aca Baba, nĩ tha ciaku tu Ngai ũtwĩiguĩrĩire na wetĩkĩra ona tũke nyũmba-inĩ yaku. Thengio nĩ ithuĩ warĩtarĩta, thengio nĩ ithuĩ wetĩkĩria, thengio nĩ ithuĩ Baba mwega ũrehire. Ithuĩ tũkinyĩte na arĩa marĩ njĩra magĩũka, twagũthaitha twĩnyihĩtie Jehova Ngai. Igongona rĩrĩa tũkũruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũreke rĩtĩkĩrĩke tume Baba. Ũngĩtuonera mehia Ngai witũ tũrekerere. Ũngĩtuonera atĩ nĩ twĩkĩte twarĩtie ona tũgathiĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũgĩgũthaitha Baba mwega Ngai, tweherereirie mehia maitũ mothe no tũhe gũthera Baba mwega, na nĩgetha marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai witũ tũmeke o ta ũrĩa we ũgũtuonia. Rĩu tũkĩina Ngai tũkĩhoya ona tũkĩgoca Jehova twahoya ciothe igũkinyĩre Ngai, na rĩtwa rĩaku riki rĩrĩgocwo rĩrĩa mbarario na rĩrĩa tũrĩtuĩkaga kũrĩkĩrĩria. Twakĩhoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega tũteithĩtio nĩ hinya wa Roho waku Mũtheru, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku, amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ tondũ wake gĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atiga waganu wake nĩgetha agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩria andũ ake arĩa maherete nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka ũmũthĩ na hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira ithuothe tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
Tũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta rĩu tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngũgũca Ngai. Ngorikenete namo meciria makwa, namo me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova gũtirĩ ũgoca, ũgoca Ngai. Ngorikenete namo meciria makwa, namo me matheru, tondũ we wiki Genesis 2:1-17. Nĩtũgũthoma. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ora mwananĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Nĩguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte, wa gũtũma indo igĩe, ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ, rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo, o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, na gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ, amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndaurĩirie thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No rĩrĩ, nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ, gĩkaihũgia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre, o kũrĩa gwetagwo Edeni, na akĩũhanda. Na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩĩri Jehova agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio, naguo mũtĩ wa muoyo ũkĩgĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũtĩ wa kũmenyithia wega na ũũru. Na kwarĩ rũũĩ rwaumĩte kũu Edeni, rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maaĩ. Naruo rwoima hau, rũkagayũkangana, rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila, kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Bedora,
na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela, na rũu nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rwa kana nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, arutage wĩra na ũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ-rĩ, nĩ ũrekererio ũrĩa mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ-rĩ, nĩ ũrekereirio ũũrĩage. No rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithia wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Icio ciugo cia Mwathani. Matawa manyu todo dumanigo kai dumanine todo gore matawa manyu ore Yohana marũa marĩa ma gatatũ na karatathi nĩ 1390. Tũkwambĩrĩria hau ĩmwe. Niĩ nĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo, ũrĩa nyenda nama. Mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩgacĩire. Amu nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira wa ũrĩa ũrutaga wĩra wa ma. Naguo ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wa ma. Ndirĩ ũndũ ũngenagia gũkĩra ũcio, kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Dimweyona wanyona ire mito
nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩre ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Rĩu rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhũthĩre citũ cia ũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Tũgĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũgũkũhoya. Mbera na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani, honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra nowe Ngai. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ngarutĩra waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũteti. Ngai wa hinya wothe, nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Gwatania kĩendo kĩa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi waku wothe, na ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani, Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera president na aminista ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na aminista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera abathiri a kanitha, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Tĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Amen. Tuge ithuothe ihoya rĩa mũtheru ũrĩa warĩ mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku
maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩkwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ guothe hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ithuĩ tũramũtongoreria twĩtagwo itũũra rĩa Galili, na nĩmũkĩũĩ wega ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ, na kwoguo tũramũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũigue mũtũkenetie mũno na mũgakenia Ngai nĩ tondũ wa gũka na gwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩgoca Ngai tũrĩ hamwe. Haha nĩho twakinya gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gũcũkũra kĩa rũcinĩ, na rĩu nĩngwenda tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa gũthathaiya Ngai. Nĩngwenda o mũndũ ithe ndũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, ithe ndũmenyereirwo. Please, nĩ ihinda rĩega ũkĩre wĩre Ngai nĩ thengiũ. Praise team magĩtũhe nyĩmbo cia gũthathaiya. Sorry. Tũkũria mũtungatĩri kĩanyitia andũ ũgeni. Nayo praise team ĩkorwo ĩkĩharĩria tondũ wa gũthathaiya Ngai. Thank you, Lilian. Tiga wale mwena wako kendo werera shift a bit to make our brothers, they understand what we are saying. Good morning, church. Praise the Lord. God is good, and all the times. We are very humbled this morning. I know we are still in morning hours because we have visitors who have visited our diocese, the Diocese of Mount Kenya South. There are many, and among the churches that were honored to host them, ACK St. Peter's Q River was found to be one of the churches. And so we are happy this morning to have a team from our brother from Rwanda, our brother from Zimbabwe, and our brother from Kenya, Diocese of Masino. And again, we have a team from St. Paul's University. I want to believe you are not in a hurry, you people. You are worshiping with us till the end of the service. We welcome you. We have one of us, Honorable Muteti. Thank you so much for having you here. You're also with us. You'll get a chance to say hi. And we thank God. But for this team, they had requested to leave because they are not understanding our language. They had requested to leave because they have another engagement tomorrow, so they can go and prepare. With all love and humility, I want to request them to come and greet the church and introduce themselves, and then they will share a word of encouragement as they leave this morning. Amen? Can we appreciate the team? Thank you so much. Thank you, Reverend Major. Karibu sana. Kwa mchungaji wa St. Peter's Q River na washirika wote Muriaga Mwadhanya Rogosho Oitagwa Major Reverend Kabungi
yangu iliishia hapo. Acha niongee ile naweza. Kwa majina ni Major Reverend Kabunge, mimi ni mchungaji kutoka uaskofu wa Maseno West. Na kwa muda huu nimekuwa seconded kwa jeshi kama Protestant chaplain, na huko na hudumu kama administrative secretary wa kitengo ya Protestant churches. Kwa wakati huu tulikuwa tumepanga conference ya chaplains, international chaplains, wale ambao wanahudumu kwa jeshi kama machaplains. So tuko na wageni na tulikuwa hosted St. Julian's Retreat Center, na kwa ukarimu wa askofu wenu akakubali siku ya leo tushiriki kwa makanisa within Mount Kenya South. Na tungependa kushukuru sana askofu pamoja na mchungaji wenu kutualika ili tuabudu na nyinyi, ili wenzetu wapate kuona jinsi makanisa yetu ya Kenya pia inaabudu. I was speaking in tongues, so I will now interpret the tongues. What I would like to say to us, most of us, you have supported and seconded your children, your grandchildren, and your husbands and sisters and wives to the military. Wale ambao wanahudumu kwa jeshi hawatoki kwa miti, so wanatoka kwa majamii, na zile changamoto wanapitia huko hata nyinyi mnaziona. Si ni kweli? Iko wengine wanalewa kupindukia kwa sababu ya ugumu wa kazi. Iko wengine wamepatwa na changamoto yenye kwa Kiingereza tunaita post traumatic stress disorder, si ndio? Kwa sababu ya hali ya kazi, akili kidogo imepatwa na shida. Na kwa haya mambo yote, mimi nitasema kama mchungaji, hii kizazi ambayo tunahudumia kama wachungaji, kwa Kiingereza tunaita religious apathy. Wengi mambo ya Mungu hawapendi sana. Sijui kama huku kwa kijiji pia mnaona hiyo. Na nje ya dini, mtu atatoa matumaini wapi? Na ndio maana unaona idadi ya wale ambao labda saa zingine wanalemewa na changamoto za maisha inaenda juu kwa sababu hawana mahali pa kupata matumaini. Religion is one tool that really gives hope. If there's any other tool that gives hope other than religion, I am yet to see it. And I will encourage our parents who are here. This generation does not believe and love religion. So I think the way we design our worship services and everything, let us deal with that aspect, because serving in the military is challenging, and you really need that religious support. And if one does not have that fundamental belief in religion from childhood, when you send them to the military, our work becomes harder. And so that would be my appeal to us. And two, let us remember to always pray for those who serve in our defense forces, both in Kenya and far. The nature of the job is difficult, but your prayers itatupeleka mbali. So allow me to introduce my colleagues who are here with us today. I'll begin with Pastor Fred from Rwanda. Kindly just say hi to the congregation. Thank you so much. Thank you, dear congregation, for the privilege to be standing in front of you. I'm Pastor Godfrey Sindaigaya. I minister to the men and the women in uniform. So we do not call them soldiers. We call them men and women